Gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Gatagũa nĩkuo arĩmi aya a kahũa magomanĩte hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ arĩmi arĩa makoretwo makĩramata kahũa kao wega na oho gũkorwo matuĩte kiro nyingĩ nĩ matugĩtwo na iheo itiganĩte. Koguo ũguo nĩguo tũrathiĩ na mbere na andũ igatwendetie o gĩcunjĩ kĩa 40 nĩko tũraharĩrĩria nĩgetha kanjĩrĩrie gũgĩthiĩ thoko yacokereria. Tũraingĩra advice ya arĩmi nĩ kwanjia kũgaĩra ciana citũ kahũa nĩgetha rĩrĩa ona tũgakorwo tũtarĩ ho ũhoro ũyũ wa kahũa ũgathiĩ na mbere. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno ya Gatagũa nĩwe Nahashon Chege ahinyĩrĩirie arĩmi bata wa gũthiĩ na mbere gũtungata kahũa kao nĩguo thoko yao ndĩkanathũke na nĩguo gathiĩ na mbere kũgĩa na thogora mwega thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Kamũico ngoiga kĩoneki gĩa Gatagũa nĩ gũtua hao nĩ mahĩtĩtie nĩ tũhĩtĩtie tũkoiga atĩ tũraithi wa 600,000 o mwaka nĩ mirioni 1 o mwaka kumagia rĩu nĩ tondũ rĩrĩa twakaire thirikari nĩ yatũheire kahũa ga kũhanda itina 30,000 na tũgĩũka haha tũgĩciheana ciothe kwĩ mũrĩmi. Gũtirĩ mũrĩmi ũtakuoya itina 30 no torĩa njugire kahũa kau gũtirĩ mũndũ waringagĩrĩrio. Kahũa kau karĩ ka mũndũ ũrenda gũthiĩ kũhanda kahũa oke agĩre kahũa akongerere kahũa. Handũ-inĩ hao nao arĩmi morĩtie thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa yeranĩire megiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Ndĩroria thirikari ĩrore mũrĩmi maũndũ-inĩ ma fertilizer ĩkinyage hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yacererwo mũrĩmi nĩ aumiaga tondũ tũtirĩ na mbeca ciĩ mũhuko, no hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩ twĩhotaga gũtungata kahũa gaitũ ũrĩa kagĩrĩire. Kahũa nĩ tũrĩmaga no fertilizer nĩyo ĩratũgia mũno. Mangĩhota gũtũretera fertilizer ĩrĩa ya raithi subsidized ĩrĩa 2,500 ĩkarehagwo factory handũ ha kũrehagwo NCPD tũgakorwo na cost nyingĩ ya kũgĩraga rĩngĩ nĩ kamũhuko kamwe. Ĩngĩrehwo factory mũndũ nĩ ekũhota kwĩigĩrĩra. Endia ng'ombe ũgatuithia kahũa no kahũa nĩ kagĩrĩirwo ũrĩa tũigua kerũgamĩrĩre ko kenyewe. No hoe thirikari mũno okorwo nĩ marĩhi ta mau marorwo njucini tũtige gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe nĩ tũrarengwo magoti manene mũno na mbeca gũikara. Kagĩrĩirwo atĩ ĩtũtua mweri wenarĩ na wetano-rĩ irĩhiriraga gũka nĩkĩ. Nĩ ndeto ehinyĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũĩrĩra arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuna yale William Ruto alikuwa amekubaliana na wakulima wa kahawa, akasema kuna kitu inaitwa guaranteed minimum return. Mnakumbuka? Ilikuwa inaitwa GMR. Sasa wakati William anajaribu kutuletea hiyo, hata kama anajaribu wewe Oparanya umekuja umeanza kuleta kisungumukuti. Hiyo maneno ya DSS ukome kabisa. Pesa ya wakulima iletwe katika society, pahali wakulima wanaketi chini wanakubaliana. Tunalipa maji pesa hii, tunalipa stima pesa hii, tunajenga minada pesa hii. Thothaitĩ ĩno nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo ikĩrĩha arĩmi marĩhi ma igũrũ ma kahũa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatagũa Mũgoiri Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.